Good morning, sir. Good morning. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Niĩ ngũĩ Njoroge. Ĩĩ. No na wĩna rĩtwa rĩ haha rĩrakũhe confidence. Yes. Amba wĩre andũ wĩtagwo atĩa haha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Confidence Njoroge wa Njeri. Ĩĩ. Kuma itũra rĩtagwo Ng'ethu. Ng'ethu. Ng'ethu kwa maĩ. Ĩĩ, kana Gatũndũ North. Gatũndũ North. Yes. Kũrĩa kwa Wanjikũ wa Kibe. Kũrĩa kwa Wanjikũ wa Kibe. Kũrĩa umĩte andũ nĩ ega. Kũrĩa nyumĩte andũ nĩ ega. Njikaragĩra mwena wa Thĩka Ngoingwa. Ĩĩ. Koguo nĩ ndatiga andũ marĩ ega. Ĩĩ. Especially mũtumia wakwa Catherine wa Mbui. Ĩĩ. Ndamũtigia mwega mũno. Rĩu nĩwona hau nĩwagũithia andũ maigana ũna nĩ tondũ nĩndĩramenya kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ingĩũrio haha nĩ kana wĩna people. Rĩu ndĩna andũ. Ĩĩ. Ndahikanirie last year mweri wa 7. Ah. Koguo ndĩna mĩeri kĩndũ 8 Ĩĩ. kuma ngĩkĩhikania. Ũraigua kĩhiko gĩgũtwarithia atĩa? Ĩĩ, kĩhiko nĩ kĩega mũno tondũ mweri wa 7 itahikanĩtie ũrĩa ndĩ. Ĩĩ. Ndiguo ndahanaga. Ĩĩ. Koguo ona nda ĩno nĩ ya mĩeri 8. Nda yaku nĩ ya mĩeri Nda 8. yakwa nĩ ya mĩeri 8. Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa ũhoro. Thank you. Atũma njitũ. Noguo. Wĩkaga atĩa Bwana Njoroge? Niĩ ngoretwo ndĩ wendia-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Na nĩ ngokoretwo mbere ĩyo ndĩ maũndũ-inĩ mangĩ ndakoragwo ngĩgĩka kuma ndakiuma thukuru. Maũndũ marĩkũ? Warĩkirie thukuru waumire rĩ? Thukuru ndaimire 2012. 2012. 2012 cukuru ĩtagwo Makwa Boys. Ngĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Rwaka nĩkuo ndaikaraga. Ngĩka kothi ya computer na driving. Ĩĩ. Kuma hau nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo KM. Gũikara kuo. KM nĩkũ? KM nĩ thutha wa KU. Oh. Hena ka estate ke hau getagwo KM. Ĩĩ. Ndaikaraga kwa Mayan ko wĩ hau. Nĩ thiĩte gacagi kau nĩ kũmenya itamenyaga ũrĩa getagwo, nĩ ndarĩ ya chapo na ndengo na hau. Ĩĩ, hau indo ciothe cikoragwo ci cia raithi. Eh. Na rĩu ndĩ hau rĩ, nĩ ndambĩrĩirie wĩra wa kwendia matumbĩ. Rĩu ndĩ kũu rĩu nĩkuo ndambĩrĩirie mũtũrĩre wega. Ĩĩ. Tondũ nĩ ndambĩrĩirie gũtherũkagia matumbĩ, ngĩendagia mĩjengo-inĩ, ngĩendagia kũrĩa kũngĩ. Matumbĩ nĩ maya makuagwo na kĩrĩa? Wakuaga na Ndatherũkagia ngekĩra bucket. Ĩĩ. Ngacoka ngathondeka kachumbari. Ehe. Ngathiĩ rĩu ngathiĩ ngorĩria mĩjengo thaa 3 ndakoragwo nyendetie ta tũrĩ 3. Rĩu ĩno nĩ ya matumbĩ. Ĩĩ, ĩĩ, ĩyo nĩ ya matumbĩ. Matumbĩ macio, he ũndũ ndacokire kũ notice na matumbĩ macio. Ona ũngĩtherũkia itumbĩ gwaku atĩa na wĩkĩre kachumbari rĩtingĩcama itumbĩ. Rĩtirĩ cama. Nĩkĩ mwĩkĩraga? Itumbĩ rĩu rĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo mũndũ ũrĩa ũratherũkia ĩmu yake nĩ mbeca Ĩĩ. kana nĩ biacara. Ĩĩ. No nginya rĩgĩe cama nĩgetha ona customer makĩenda gũkĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩendia matumbĩ? Ngĩendia Wendirie matumbĩ. ihinda rĩigana atĩa? Ihinda rĩa mĩeri ta ĩna ũguo. Ehe. Rĩu ngĩkĩ accumulate mbeca iria ndakĩendaga. Wathondekaga ta mbeca cigana mweri ũmwe kuma kwendia wendia ũcio wa matumbĩ? Ture ĩmwe nĩ yaheaga ciringi, baida ya ciringi 300. Baida? Ĩĩ, baida. Ya ciringi 300. Na koguo mũthenya ũmwe nĩ ndamĩkaga kwendia ture 4 nginya 5. Wewe. Koguo mweri nĩ ndamĩkaga mbeca nyingĩ mũno. Ĩĩ. Na koguo rĩrĩa ndacokereirie mbeca ũguo nĩ ndakĩonire rĩu no ngĩgĩke ũndũ ũngĩ. Tũtanauma hau he matumbĩ rĩ, tondũ ũcio nĩ wĩra, nĩ mawĩra mamwe andũ maroraga ũguo makona niĩ thiĩ ngahũre matumbĩ nyenderie andũ matumbĩ haha atĩ njũrũrie eyo mũndũ akona tarĩ kawĩra ka wana ũguo. Andũ magũtiritaga atĩa? Nĩ ũgũkorerera kwĩna andũ matarenda gũkuona, especially ũngĩgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũrakithia nyũmba nene ndarenda kũu gwake kũingĩrwo, na ena mbia. Ndũkaiye Rĩu nĩ arakĩona, ĩ, ndũkaiye thimiti. No niĩ nĩ ndathiaga ngĩaragia ngiugaga atĩ, ngaiga atĩrĩrĩ, ndoka gũkũ tondũ ndirenda kũiya, ndĩrenda kwĩyethera. Ĩĩ. Ngũrai matumbĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩendia matumbĩ mĩeri 3? Ngĩendia matumbĩ mĩeri 3. Na kĩrĩa gĩatũmaga nyendie matumbĩ tondũ kuma na harĩa ndaimĩte background yakwa rĩ, nĩ ndendaga gũteithia cũcũ witũ mũno. Warerirwo nĩ cũcũ wanyu? Cũcũ witũ nĩwe wanderire thutha wa gũgĩciarwo nĩ mami agĩcoka agĩthiĩ. Pole. Rĩu cũcũ nake Tamba ũtige, mamu wanyu wauga nĩ gũthiĩ rĩ? Nĩ kũ- Akĩhurũka kana akĩmũtiganĩria? Akĩtũtiganĩria, Ala. akĩehera mũciĩ. Rĩu ehera mũciĩ rĩ, cũcũ nake agĩtuoya. Ona agĩkorwo kwĩna andũ aingĩ matendaga tũkĩoywo nĩ cũcũ. Cũcũ nĩ atuoire, agĩtũrera na thĩna mũingĩ mũno. Nginya natharĩ niĩ ndaingĩrio nĩ cũcũ. Nginya high school ndaingĩrio nĩ cũcũ. Rĩu nĩ ndaiguaga no nginya ndĩka ũndũ, no nginya ndeithie cũcũ. Especially rĩrĩa atakakorwo akĩhota gwĩka maũndũ maingĩ rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngakorwo ndĩ guoko gwake. Rĩu koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watũmaga njigue ndingĩaga gwĩka ũndũ ona ũmwe. Ona angĩkorwo nĩ kwendia matumbĩ nĩ ngwendia. Nĩgetha ndigĩrĩre cũcũ nĩ arona mũtu na nĩ araikara at least wega. Yes. Nĩ ũrĩ wacoka kũmenya mamu wanyu athire kũ? Mami nĩ okay, nĩ acokirie agĩũka baadaye. Even today nĩ ona nĩ twaragia nake na nĩ agĩũkire. Tondũ rĩu rĩngĩ nĩ mũrigo, nĩwamenya kwĩna andũ rĩngĩ ũgwĩtigĩra responsibility, mũrigo no wagĩthirire. Na rĩu nĩ tũgĩkoragwo tũkĩrĩ hamwe. Yes. Haya, twambe tuikirie hanini bwana Chege. Tugicokereria nigetha uke utwire uhoro wa Faidika Real Estate na utwire wira uria murutaga na uria waingirire biacara iyo ya kwendia migunda. Haya, turaria na mundu ugwitwo Confidence Chege. Chege akoragwo na niwe managing director kambuni igwitwo Faidika Real Estate. Ndarora nginyagia kiria enayo haha uguo notebook iria oka nayo haha ni yandikitwo wega muno, Faidika Real Estate Confidence N Njoroge. Managing director niwe turaria nake rucini ruru, koguo ndugathie kuraya tugicokereria atwire uhoro wigie uguri na waturi wa migunda. Good morning mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru ndatinda ngita mundu ugwitwo Confidence ndiramwita Chege no anjira kwao ni kuri Chege na gutiri etakuria mwana no etagwo Confidence Njoroge niwe turaraniria nake rucini ruru. Mundu ugwitwo Confidence Njoroge akoragwo ari MD thiini wa kambuni etagwo Faidika Real Estate. Good morning gaithika muno mwiroreri wa Kameme rucini ruru, ni thengio muno njikaraga ngikuonaga ni thengio ni thengio ni tondu we niwe ukoragwo wi mundu munene muno hari ithuĩ, we niwe mundu uria wa bata muno hari ithuĩ tondu tiga ni we Kameme TV ndingĩrĩonea tũringĩte mĩaka ĩrĩ rĩu na tũtingĩrĩonea tiga nĩwe ũkoragwo hingo ciothe ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene na njĩra ĩgwete. Bwana Confidence. Yes sir. Kũrĩa rĩtwa Confidence rĩ nĩwe weheire kana waheirwo wabatithirio gwakinyire atĩa ũgĩbatithio rĩtwa Confidence? Rĩtwa Confidence nĩ rĩtwa rĩokire na njĩra ona ni mwenyewe ndimenyaga tondũ nĩ handũ ndathiĩte kũhunjia, ndĩ mũhunjia. Rĩu ndathiĩ ngobia nyingĩ ndathiĩ kũhunjia rĩ ngĩhunjia ndũmĩrĩri yaigaga confidence in God, having confidence in God, kana kũgĩa na ũcamba thĩinĩ wa mwathani. Na nĩ tondũ wa ũcamba ũrĩa ndahunjagia naguo rĩ andũ makĩambia kũnjĩta confidence. I mean ona nigetha ndirikane nginya ndũmĩrĩri akĩambia makanjĩtaga confidence. Rĩu rĩ nĩguo ndakĩonirie atĩrĩrĩ mwathani tondũ nĩ akĩhete ũcamba nginya wa kũmũrutĩra wĩra rĩ na wa kũruta mawĩra maya mangĩ rĩ Nĩ rĩtwa rĩega rĩa mwathani, but rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩa gĩbandĩ-inĩ nĩ Jackson Njoroge. Jackson Njoroge. Yes. No no rĩtwa Confidence nĩ rĩega tondũ narĩo gĩthũngũ nakĩo kiugaga you are what you think you are. Yes. Uria na nĩ kuonekana wĩ muthuri wĩna confidence nene mũno. Rĩu rĩ, tũrĩ ũhoro wĩgiĩ Faidika Real Estate. Faidika rĩ, mwĩra wanyu nĩ ũrĩkũ? Na kwanja reke twambĩrĩrie, wanjĩrĩirie weciririe atĩa kwanjĩrĩria kambuni ya Faidika tondũ wĩ MDUN we mwene kambuni? Faidika Real Estate yambĩrĩirie mĩaka 2.5 mĩthiru, thutha wa gũgĩkorwo ndĩkĩruta wĩra na kambuni ingĩ cia mĩgũnda, na mũndũ akĩkũra kana akererwo ithe ndakĩgimaraga. Rĩu ngĩkĩona nĩ ndagĩkinya handũ ingĩkĩhota kũrũgamia ũndũ wakwa. Kĩrĩa gĩatũmire njambĩrĩrie kambuni ya Faidika nĩ rĩrĩa ndonire kwĩna bata wa niĩ gũkorwo ngĩteithĩrĩria andũ anini na andũ matarĩ a kuona mbeca nyingĩ megĩre na kanyamu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩrĩa ndĩraiga ũhoro wa kanyamu kanini nĩ kuga broti ya mbeca nini ya gũteithia mũrĩmi mũnini nĩgetha onake agĩe na share thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Faidika Real Estate tũkĩambĩrĩria nĩ twambĩrĩirie na njĩra ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtĩkagia, tondũ I didn't have money, ndiarĩ na mbia cia kwambĩrĩria kũgũra mũgũnda. No nĩ ndamenyaga kwĩna ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũgakinyanĩra nĩ tondũ wa Ngai. Ngĩthiĩ mũthuri mũrata wakwa wĩho akĩhe mũgũnda wake, ũrĩa mũndũ angĩkorwo na mũgũnda nĩ arenda kũwendia no nĩ aũtangathĩte ihinda inene mũno ũkaga kũgũrwo. Akĩnjĩra mũgũnda ũyũ nyenderia, ngĩmũria ũngĩenda twendie na njĩra ĩrĩkũ? Akĩnjĩra o njĩra ĩrĩa ũrĩothe ũrendia nayo, bata nĩ ũndehere mbeca ciakwa. Ngĩmwĩra mũgũnda ũyũ tũtinangie, akĩĩtĩkĩra tũtinangie. Kumania na hau ngĩtinangia rĩu tondũ warĩ wa mbeca nyingĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũũgũra. No rĩu ndatinangia buroti, andũ nĩ mambirie kuona mbeca nini nini. Ongorwo nĩ ta buroti ĩmwe ndendagia 100,000. Koguo andũ nĩ mekũhota, andũ aingĩ nĩ mekũhota kuona 100,000 moke magũre buroti. No we mwene endagia 4.5 million. Watũri wa mĩgũnda rĩ, nĩ biacara ĩtakoragwo ta rĩu yonekaga ĩ biacara ĩna kĩriga mũno kũrĩa, tondũ nĩndĩramenya kũrĩ andũ aingĩ mũno mena maraigua hihi mũndũ ena mũgũnda na ndaramenya process ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩgerera. Nĩ ũndũ ũcio ũthiaga atĩa? Ta rĩu niĩ korwo ndĩna mũgũnda ĩka ĩmwe na ndĩrenda kũwendia rĩ, na nĩndĩrona ndawendia wĩ ĩka ĩmwe ndũkũrehe mbeca ta iria ingĩkorwo ngĩcirĩria rĩ, mũndũ atũrithagia atĩa mũgũnda? Process ĩkoragwo ĩhana atĩa? Process ya mbere rĩrĩa ũratũra mũgũnda, wa mbere nĩ kwamba ku identify surveyor ũrĩa ũgũgwatũrĩra mũgũnda, tondũ ti andũ othe mangĩgwatũrĩra mũgũnda ũrĩa we ũrenda. Wamenya surveyor ũrĩa ũgũgwatũrĩra mũgũnda, ũmũtware mũgũnda-inĩ ũmwĩre ũyũ nĩguo mũgũnda wakwa ũrĩa ndĩrenda watũre. Wamuonia mũgũnda ũrĩa ũkwenda atũre, agoka agakĩoya Google, agathiĩ na Google Map, kana agathiĩ akona mũgũnda ũrĩa wĩigana, akawĩka nyamũ ĩtagwo planning. Aruta planning ya planning ya awĩka, akamĩtwara gwa county kana kwa authority ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mĩgũnda ya kũu, ũka approve. Watuĩka approved na nĩ thirikari, nĩguo rĩu gũtuĩkaga mũgũnda ũcio ũguo rĩu watũrĩtwo no ũthiĩ na mbere ũrĩa ũrenda. Ongorwo nĩ kwendia ũrenda kwendia, no ũthiĩ na mbere tondũ already plan nĩ ya approve nĩ thirikari. Yes. Ĩyo nĩyo okay. Ũhoro tiga planning ĩyo yothe rĩ, mũndũ angĩkorwo ndirĩ na angĩkorwo ndirĩ na ndiũĩ na ũmenyo wa gwetha surveyor rĩ, inyuĩ nĩ mũteithagĩrĩria mũndũ gwĩka maũndũ ma gĩthemba kĩu ĩ, kana mwetagĩrĩra mũndũ athiĩ ethe surveyor na kũu eika? Process yanyu ĩkoragwo ĩhana atĩa? Faidika Real Estate ithuĩ twĩna service icio. Ũngĩkorwo wĩna mũgũnda nĩ ũrenda, ona mĩgũnda ona to wa kwendia, ona mũgũnda wa family, for example, rĩngĩ wĩ nĩ family mũrenda rĩu gwatũra na mũgũnda ũrĩa mwatigĩirwo, ũngĩũka gwa Faidika Real Estate nĩ tũgũkũ guide, tũgũgũcarĩria surveyor, surveyor ũrĩa ithuĩ tũĩ egũkũrutĩra wĩra kũringana na ũrĩa ũrenda. Tondũ to kũmũne mbeca na to planning, nĩ kũrĩ na process ingĩ nyingĩ egũgũthiĩra kana agĩrĩire gũgwĩkĩra nĩgetha mũgũnda ũcio ũtuĩke nĩ waima title icio. Koguo ithuĩ Faidika nĩ tũteithagĩrĩria andũ nĩgetha matuĩke a kũrĩkia process ĩyo yothe ya kũgaya mũgũnda. Process ici icio ũrauga mũndũ nĩ agĩrĩire kũgerera nĩ irĩkũ? Ta rĩu mũgũnda wagaywo rĩ, nĩ kũrĩ before title ciume rĩ, nĩ kũrĩ gũthiĩ kwa wakiri. Nĩ gũkoragwo na nyamũ gũthiĩ bodi kana nĩgetha mũheo nyamũ ĩtagwo consent form, nĩgetha mũkorwo rĩu ĩyo nĩ gũkũmwĩtĩkĩria title yume. Nĩ kũrĩ na nyamũ ciĩtagwo valuation, kũrĩhĩra valuation, kũrĩa gũthiĩ kwa mĩgũnda kũgĩra valuation ya value yaku, ũcoke ũthiĩ ũrĩhĩre kũrĩa National Bank, tondũ nĩkuo mũno mũno ĩrĩhagĩrwo. Ũcoke rĩu ũthiĩ process ĩyo ĩngĩ rĩu ya kĩndũ gĩgwĩtwo title processing, rĩu nĩgetha agũtake through, atware document ciothe kũu na kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩgetha title yume. Yes. Cost ya kũgayania mũgũnda rĩ, ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mũndũ no akorwo agĩciria hihi thogora naguo wahota gũkorwo ũrĩ igũrũ mũno, ũkorwo wĩ restricting. Okay, cost ya kũgaya mũgũnda rĩ, ĩdipendaga mũno mũno na mũgũnda kũrĩa ũrĩ. Tondũ mũgũnda wĩ for example Kiambu County rĩ, kũgaya kwaguo gũtingĩigananio na mũgũnda wĩ Machakos kana mũgũnda wĩ kũrĩa kũngĩ. Kũringanaga na ũrĩa value ya kũu ĩhana. No on the same process, ici ingĩ, process nyingĩ nĩ cikoragwo cihanaine na nĩ cikoragwo ciina mbeca nini. Valuation nĩyo ĩrehaga difference, tondũ value rĩngĩ cia metropolitan kana cia iria ciĩ taũni-inĩ, value yao valuation yao ĩkagwo na 4%, no cia iria ciĩ kũrĩa ta kũrĩa twendagia matu, valuation yayo ĩkagwo na 2%. Koguo nĩwona value, for example in Kiambu mũgũnda nĩ milioni 10, 4% of that, no kũrĩa Matu rĩ, mũgũnda ĩka ĩmwe nĩ milioni 1, 2% of that. Koguo moke mambe marore mũgũnda? Moke mone mũgũnda. Makwĩre mũgũnda ũyũ nĩ wothi mbeca cigana ũna. Yes. Ũcoke ũmarĩhe percentage ya mbeca icio nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũcio. Ĩĩ. Ningĩ to necessarily andũ arĩa mũgũnda moke. Rĩrĩa wamera mũgũnda wĩ handũ hana, nĩ moĩ block 19, maybe plot fulani, rĩu icio rĩngĩ nĩ ta cia iria ciĩ Thika Ngoingwa, nĩ maramenya block 19 value yayo ĩrarĩnjĩra mbeca cigana. Koguo nĩ mekũhota nginya kũ estimate value ya kũndũ kũu ũrĩa ĩhana. Nĩ ndoka na mũgũnda wakwa, ndĩrenda kũũgayania wĩ mburoti, ndĩna ĩka 1, ndĩrenda kũũgayania mburoti 8. Nĩ ndoka kũrĩ inyuĩ mwĩ Faidika Real Estate. Mũndũ agĩthiĩ gwĩka search ya mũgũnda rĩ, kũrĩa kwa lands rĩ, inyuĩ mwathiĩ processes icio rĩ, mũndũ athiĩ gwĩka search harĩa ya mũgũnda rĩ, ĩkuma na rĩtwa rĩao? Wathiĩ gwĩka search ya mũgũnda yagĩrĩire kuma na rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa registered kana mwene title. Ũngĩũka gwa Faidika Real Estate, mĩgũnda ĩrĩa tũrendia, ĩrĩa transferred to Faidika Real Estate, weka search ĩkuma na rĩtwa Faidika Real Estate, ĩtikuma na rĩtwa Njoroge, rĩkuma na rĩtwa Faidika. Wathiĩ kũgũra mũgũnda wa mũndũ fulani, rĩtwa rĩake rĩagĩrĩire kuma, I mean search yagĩrĩire kuma na rĩtwa rĩake na yagĩrĩire kuma na details ciake. Yes. Inyuĩ mwĩta, okay, haha transfer nĩho ngwendaga kũmenya mũno ũhoro waho. Gũtransferĩra mũgũnda rĩ, inyuĩ gũtransferĩra Faidika Real Estate mũgũnda, tondũ handũ hau nĩ tricky, ngwenda gwĩciria nawe nĩ ũkũ appreciate ũguo, tondũ nĩguo nĩ kuga ndĩramũnengera title yakwa, no hatirĩ handũ mũnengerete mbeca. Handũ hau hau hathiaga atĩa? Gũtransfer mũgũnda wa mbere, agreement-inĩ nĩ yagĩrĩire kũ enhance kana gwĩkĩrwo hinya na a certain amount, tondũ agreement ĩtarĩ na mbeca kiwango fulani kĩa mũgũnda kĩa bei ĩrĩa mũrendanĩria, ĩyo ndĩkinyanĩire. Koguo angĩkorwo ndakwenderia kĩa 150,000 kũrĩa Matu, no nginya wambe ũikie ũhe deposit, nĩgetha agreement-inĩ yuge atĩrĩrĩ, nĩ ndakũnengera mbeca ici na ici ingĩ twandĩkanĩra ngũkũnengera thutha wa ihinda rĩigana ũna. Koguo no nginya hakorwo hena mbeca ci hau, na koguo gũtirĩ agreement ona ĩmwe yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcainwo kana ĩkĩhetũkio hatarĩ na ũndũ ta ũcio. Ĩĩ. No ĩra apply kwĩ mũndũ mwene mũgũnda, mũndũ ũrenda kũmũnengera mũgũnda wake inyuĩ mũmwenderie? Ya, ta rĩu for example mũgũnda ũrĩa tũrendia Matu rĩ, ĩtagwo The Royal Garden. Mũgũnda ũcio mwene twambĩte tũkarĩkania nake, nĩgetha rĩu tũrĩkanie agreement-inĩ na kĩrĩ, mũkamba mũkamũne deposit rĩu, nĩgetha nake during the process akorwo akĩmũtransferĩra mũgũnda woka rĩtwa-inĩ rĩa Faidika Real Estate, acenjie I mean, na inyuĩ mũmũrĩkĩrie balance, tondũ nĩguo agreement ĩraiga. Koguo no nginya mwambe mwandĩkanĩre handũ. No nginya mwambe mwandĩkanĩre handũ. Mĩgũnda inyuĩ nĩ mwendagia, ta rĩu nĩ ũrauga mũno ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Matu. Ĩrĩa ĩngĩ mwĩnayo nĩ ĩrĩkũ? Kũrĩa Matu, thengia kũrĩa Matu twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ harĩa handũ hetagwo Makũyũ Mananja. Makũyũ Mananja nĩ tũrendia cia 50 by 100. Tũrendia 250,000. Na nĩ kũndũ gũkĩingĩrĩte ũkũru wa maũndũ biũ. Na nĩkuo tũkĩrĩ ihinda rĩrĩ. Na kũrĩa Matu tũkĩrĩ na mũgũnda, The Royal Garden. Mũndũ angĩenda kũmũnyita rĩ, mũndũ angĩenda gũkorwo akĩaria na inyuĩ rĩ, mũndũ angĩmũkora kũ? Ũngĩenda gũtũnyita kana kwaria na ithuĩ, ũngĩũka thĩinĩ wa Thika Town, nyũmba ĩtagwo Maisha Height. Maisha Height ĩ opposite Pizza Inn, kana next to Equity Bank, Supreme. Nĩ ũgũtũkora third floor, right wing, kũu nĩkuo tũrĩ. Ũngĩenda gũtũkora. Andũ ethĩ na kuonjoria, tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ wĩna mĩaka 21 gũthiĩ ũguo nginya kĩndũ mĩaka 25 hau ũguo 26 mũndũ kamũira anjĩtie gũthondeka mbeca rĩ, andũ maiguaga ĩ mũndũ ta mũtũrĩre ta ũkĩrĩ mũritũ mũno ũkona ta ũtakamake, ta ũtagakorwo wĩ handũ wĩnyitĩrĩire. Advice yaku kũrĩ andũ ethĩ mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda na ũhoro wa kũgũra properties nĩ kĩ? Reke ngwĩre Bwana Mburu, nĩ ngoretwo ndĩna strategy kana ihinda rĩu rĩa kwarĩria andũ anini. Nĩ nyitĩte andũ anini a matũra ma gwitũ na kũrĩa kũngĩ, na no thiaga na mbere ngĩ-advisaga andũ ũhoro wĩgiĩ kũigĩrĩra kana kũ-invest. Kũigĩrĩra na ti ya ciũthi ici tũrotha. Ĩhĩ, kũigĩrĩra na ti ya betting, nĩ kũigĩrĩra tĩri. Ũgoka ũkonjorithia na tĩri. Advice yakwa kũrĩ o nĩ atĩrĩ, na nĩguo ndĩmeraga, ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na rĩrĩa rĩothe ũgakorwo ũikarĩte mĩaka ĩrĩa ũgakorwo ũikarĩte, ĩganditamainwo nĩ ũrĩa wekaga rĩrĩa warĩ mũnini. Rĩu ũrĩa ndĩreka thaa ici rĩ, ona rĩrĩa ngakorwo ngĩkinyia mĩaka 60, tondũ niĩ rita yakwa ĩgakinya 60-inĩ, na rĩu ndĩna 27. Rĩu ĩyo ĩkanditamainwo nĩ ũrĩa ndekaga rĩu ndĩna mĩaka 27. Koguo reke tũkĩre kanini na kanini rĩ, konganĩrĩirio gatuĩkaga kanene. Mburoti ĩyo ya 150,000 kũrĩa Matu rĩ, nĩ mbeca ũkũhota kuona ihinda rĩrĩ rĩ, nĩgetha mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, we nĩgetha ũtuĩke significant mĩaka ĩrĩa determinant nĩ ũrĩa ũreka ũmũthĩ. Koguo nĩgetha ũgatuĩka wa bata rĩ, nĩ ũmũthĩ. Ĩka ũndũ ũmũthĩ, ũkogũre mburoti ũmũthĩ, na mĩaka 10 ĩgũka, mĩaka 20 ĩgũka, mwana waku nĩ ũkamwĩraga thiĩ Matu wake ka mburoti ĩyo ndakũgũrĩire, na Matu hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo ĩhana ta Thika Town. Yes. Mũndũ wĩna mĩaka ĩyo twagweta hau ũhoro wayo rĩ, na we nĩ ũgĩthiĩte mũno wĩna mĩaka 27 na nĩ ũrakĩonekana kidogo nĩ ũhotete gũkinyũkia ikinya rĩu rĩ, mũndũ wĩna mĩaka ĩyo rĩ, nĩ hinya mũno one mauge mũrendia mburoti mbeca cigana? 150,000. 150,000. Mũndũ ũcio ndangĩona ciringi icio 150,000. Mwĩna mũtaratara wa andũ ethĩ, we wĩ mũndũ young, nĩ mwĩcirĩtie thĩinĩ wa kambuni yanyu ũrĩa mũngĩkĩtĩra andũ aya ethĩ, arĩmi aya anini mũno ethĩ, nĩgetha makorwo magĩkinyũkia ikinya rĩu ũrĩa ũrauga? Twĩna mĩtaratara ya gũkinyũkithia andũ, na nĩkĩo tũretwo Faidika, tondũ wĩra wa Faidika nĩ gũbaidi kana gũteithĩrĩria andũ makinyanĩrie iroto ciao thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda. Woka na 150,000, no wage gũkorwo na 150,000, ũka na 75,000 wa Faidika. Ngũkuonia mburoti na ngũhe, na ngwĩre atĩrĩrĩ, ndakũhe mĩeri 5, o mweri o mweri rĩ, ũka na 15,000, ngũhe mĩeri ĩyo 5. Thutha wa mĩeri 4 ya kũrĩha installment nĩ wakinyia 75% ĩrĩa constitution yĩtĩkĩrĩtie no ũtransferĩre mũndũ mũgũnda. Wakinyia 75% nĩ ngũgũtransferĩra mũgũnda. Koguo ũgĩũka kũiyĩra title ũgũkorwo ũrĩkie 25% ĩrĩa ĩtigarĩte. Kiugo gĩkĩ kamũthia haha, kamũira tũkĩrĩkĩtie, ukwenda kwira ndĩrenda wĩre uge ũhoro ũkĩheanaga comment yaku ya mũthia nĩgetha tũrĩkie. No nyende kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ũhoro wa kũgũra mũgũnda nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno, na koguo wenda kũgũra mũgũnda, ũka Faidika Real Estate, tũgũtirithania nawe, tũtwarane nawe nginya harĩa we ũkaigua nĩ waiganĩra kana harĩa mwathani akenda. O rĩngĩ ũngĩenda gũgĩtũnyita to ũgĩũke Maisha Height kũrĩa Thika Town, room, third floor. Right Wing, nĩ ũgũtũkora kũu na nĩ ũgũgĩtwaranĩria na ithuĩ. Yes. Facebook, Facebook na website yanyu na namba ya thimũ. Facebook itũ ĩtagwo Faidika Real Estate.